Muthee Kiengei nĩombũrĩte ũndũ watiga aingĩ na kĩmako mũco macambĩki a Kameme. Muthee Kiengei akiumbũra na gũtarĩria ũrĩa akorirwo agĩbutwo wĩra gwa Kameme na ona nginya akiumbũra the person behind it allegedly. No thutha ũcio mũndũ ũcio Muthee Kiengei arĩkĩtie gũkorwo akĩarĩrĩria nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkorwo agĩtheria ndeto ĩno yothe, kũrĩa nake akorwo akiuga atĩ Kiengei is lying, atĩ ũguo tiguo gwathire, na akĩheana her side of the story. Na ndeto ĩno yothe ĩrehetwo nĩ post Wanjikũ wa Kibe ũrĩa warĩ head of radio at Kameme arakorirwo akĩrekereria nenda-inĩ yake akĩhana ta ararĩrĩria how Kiengei shown his support openly to MP Kururia, na agĩkiuga atĩ nĩwamũteithirie gũkorwo akĩiyũkia gĩtĩ gĩkĩ kĩa MP. Na nĩho Wanjikũ wa Kibe arakorirwo akiuga atĩ congratulations Pastor Ben kwa kutuchagulia na kuanoint mheshimiwa wa kwetu, now we know. Na thutha ũcio she added another comment akĩũria atĩ ingĩthiĩ kanitha ũyũ itarĩ kĩndũ ta mũtongoria no ndambũrwo, and can I be paraded in front just assume I'm broke and have no money, just being curious. Akĩũria igũrũ rĩgiĩ kanitha ũyũ wa Kiengei wa JCM atĩ angĩthiĩ o ũguo mũndũ wa kawaida no atambũrwo ũrĩa atongoria na andũ meiguĩte matambũragwo kanitha-inĩ ũyũ. Na that comment and this post provoked Muthee Kiengei gũkorwo akĩmũcokeria na ũũru mũingĩ mũno, na ona nginya akĩanĩka ndeto itaroĩkaine. No thutha ũcio Wanjikũ wa Kibe nĩarĩkia kwĩyumĩria na gũcokeria Muthee Kiengei agĩtarĩria hasa ũrĩa kwahanĩkire nĩgetha Muthee Kiengei akorwo agĩbutwo na kũingatwo gwa Kameme. This is what Kiengei shared, akiuga atĩ Wanjikũ wa Kibe, I chose to respect you despite what you did to me in the year 2012 when I joined Kameme FM during your tenure as the head of radio up to today, but touching on JCM church just because Mheshimiwa Kururia visits us will make me lay out my pain on you. Wanjikũ rĩrĩa ndokire Kameme FM mwaka wa 2012 niwe warĩ head of radio, na ndarehwo rũcinĩ twĩkage show na Njogu wa Njoroge. After 1 month wanjĩtire ofici-inĩ yaku no kĩnyingata Kameme FM. Ũrĩa nĩ former CEO wa Media Max wamwĩrire mwanake ũcio ndarĩ na kĩheo na nĩ aroka wĩra ena gĩko, ũkĩnjĩra njoke River Road tondũ niĩ ndĩ wa street comedy no ti wa radio. Noguo ndekire ngĩcoka River Road, ndacokire kũrogotwo nĩ Honorable Sabina Wanjirũ wa Chege akĩndwara KBC o nginya rĩrĩa Kĩhenjo atigire wĩra Gatonye Mbũgua akĩnduta Coro FM ngĩũka Mawashimeni ngĩkora nawe nĩ wabutwo Kameme FM. Come here and say these are lies. Na tondũ nĩarakĩrire Wanjikũ wa Kibe akĩyumĩrie na akiuga atĩ maya nĩ maheni, Wanjikũ wa Kibe nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na gũkorwo agĩkiuga atĩ Muthee Kiengei nĩahenania, ndanakorwo akiumbũra ũma wothe. Ĩno rĩo response ya Wanjikũ wa Kibe akiuga, just like that I'm trending and I love it. Has he posted the official letter that was used to fire him? Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maheni, no ti ũhoro. The bottom line is that it won't change the truth. Kindly encourage your bishop to be a truthful person, because those who know me well can attest I've never been a malicious person, and I try to do good to people and assist where I can, even though I never get the same measure. What Kiengei didn't tell you is that I'm the one who discovered his talent through a talent search program that I had conceptualized and he participated in, the Nakuru on-ground Kameme talent search. Voting was being done on Kameme radio on air, and he was one of the finalists. After I gave him a chance to co-host the morning political show, but the then presenter of Arahoka show said they didn't have chemistry on air and he was not keen on doing the show with him. At that time, Kiengei was not even employed, but he was being trained. He had to temporarily take a break until another opening/opportunity came up. Wanjikũ wa Kibe akiuga atĩ Ketu yo warĩ behind gũbutwo kwa Muthee Kiengei tu amũbutithirie aca. The person who was ũrĩa warehaga show ya Arahoka hĩndĩ ĩyo nĩ wakorirwo akiuga atĩ Ke na Kiengei matiratwarana wega, they are not vibing, atĩ matirĩ na chemistry on air, na koguo Ke ndangĩhota gũthiĩ na mbere kũreha show ĩyo na Muthee Kiengei, and hence that's how Kiengei was laid off. Na oho agĩkĩra Kiengei he needs to tell the entire truth, arie ũma. Wanjikũ wa Kibe agĩcokeria Muthee Kiengei, na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.